Of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Hwaĩ-inĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV tũkĩnyitanĩra nawe o rĩngĩ ikereka rĩa hũmũka ngĩoerera mwaro kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ James mena mũndũ gwĩtwo Moch kijana mami matũtereba wega mena mũndũ gwĩtwo DJ Giant na rĩu ikereka rĩ nĩ rĩa kũhũmũka nĩ ũndũ wa we ũrarĩkĩrĩria mũthenya waku tũgũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria nawe tũkĩhoka atĩ kana ngĩhoka atĩ weekend yaku nĩ ĩrarĩ njega harĩa hothe ũrarĩ harĩa kaũndũ karĩa gothe ũrakorirwo ũgĩka niĩ ndĩ mwega na mwathani nĩ amenyereire na akangitĩra na agatuhe muthenya ũngĩ na kanya kangĩ ga gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ũmũthĩ arĩ tarĩki 9 nĩ wa mwambĩrĩrio nĩ mũthenya wa Monday nĩ kiumia kĩerũ mwathani atũtanahĩra nakĩo na kiumia kĩerũ tũrahoya gĩgũka na mĩeke mĩerũ na gĩũke na mĩeke ĩtegũtũma twĩkore handũ haceke nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩgĩtheremia ũndũ ũrĩa atũtũmire gwĩka gũkũ thĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ gĩtũmi gĩake gĩa gũka gũkũ thĩ to gũka na kũrĩha bills na kũrĩa na gũcoka gũkiumagara ugathiĩ oro ũguo ũtarĩ kũririkana ũtarĩ ũndũ ũrĩa wekire. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe ngakũnyita ũgeni mũno makĩria tabarĩra nĩ yahũmũka tũtirithanie nawe nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na nĩ tũkũharĩria tabarĩra njega mũno makĩria ngakũnyita ũgeni we ũratwĩrorera thĩinĩ wa TV yaku karibu sana harĩa hothe ũrĩ all our 47 counties. Hi cousins. Harĩa hothe mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na we wĩ nja wa ituka cia Kenya onawe ũthiĩte kũmatha we ũthiĩte gũcera we ũthiĩte gwĩka kaũndũ karĩa kangĩ onawe karibu sana mathaa marĩa mothe kũrĩ na no ũtwĩrorere kũgerera mĩtambo itũ kũrĩa mwena wa Facebook tũkoragwo kuo thĩinĩ wa Kameme TV Kenya tũrĩ live ĩmwe kwa ĩmwe tũgeithie hau twĩra wĩ mwena ũrĩkũ weekend yaku ĩrahanaga atĩa na onawe ngũhota gũtwandĩkĩra kũgerera mwena wa WhatsApp na ũtwandĩkĩre na kũgerera 21182 arĩo namba itũ ya SMS na kiumia kana mũthenya wa ũmũthĩ tũkanjĩrĩria na njĩra njega tondũ nĩ tũkũharĩrĩirie tabarĩra njega mũno makĩria na nyambe njuge atĩ mweri wa June nĩ mweri ũkoragwo ũkĩrongoreria andũ megwĩtwo arũme kana men's mental health na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrika maũndũ-inĩ mau ikereka arĩa kerĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na Dr. Caro Mwai nĩgetha tũkorwo tũkĩrora mamwe ma maũndũ marĩa maragia arũme na ikereka rĩrĩ rĩa mbere nĩ tũtanaheirwo na ngatha kuma kũrĩa mwena wa Murang'a County etagwo Pfizer Wanjirũ na nĩ ngatha ĩrũĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo addiction gwa kahinda karaihu nĩ mbara arũĩte nayo na agatora na tũgũtũrania gwiko tondũ ndakwĩra tũtirĩhagwo gũkũ thĩ mũndũ atũre o ũguo nĩ rĩrĩa watobora mbara waheana rũgano rwaku wagerera gathabarĩ ũngĩhota gũkũra andũ arĩa angĩ mũndũ ũngĩ kana ũmwe kana erĩ mangĩkorwo me hau me thĩna-inĩ ũcio onawe no hote gũkorwo ũgĩka ũguo na mũndũ ũgwĩtwo Pfizer Wanjirũ nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ atũhe rũgano rwake na nĩ njũĩ nĩ rũraihu nĩ tũkũgeria mũno gũkorwo agĩtũhe ta ũrĩa angĩhota ũrĩa ekorire thĩinĩ wa addiction ũrĩa ekorire e hatĩka-inĩ ya maũndũ ma kwendia nginya inyuĩro-inĩ cia njohi gũkorwo agĩkĩrĩra andũ arĩa mekagĩrwo kũrĩa ũguo agakorwo anyitĩtwo maita maingĩ mũno makĩria na thutha mũtheri ona gwĩkora na gĩthangathĩ-inĩ gĩa family kũndũ nginya mwana wake macokire kũ reunite after 5 years na thutha mũtheri agĩthiĩ kũrĩa rehab no nĩ anjĩra nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo exit plan tondũ nĩndamũria thabarĩ thutha wa rehab ihana atĩa nĩ egũtũtarĩria na mũno makĩria nĩ ateithagĩrĩria andũ arĩa angĩ arũme na atumia mũndũ wĩ hatĩka-inĩ ya njohi ndawa cia kũrebia maũndũ mothe mokanaga na maũndũ ta mau depression na agatũteithĩrĩria because she's an addict counselor nĩwe tũgũkorwo tũgũkorwo nake na ngakona nĩ arĩkĩtie gũgĩkinya. Very beautiful, I love her dreadlocks, cihana wega mũno makĩria, na Ngai nĩ arĩ a way of kũhumba mũndũ riri, agagũthambia, agakũgarũra ma atĩ wonio before and after, ũkamenya nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo ũngĩtua itua na ũtembe na andũ arĩa magĩrĩire makũnyite guoko, nĩ ũgũkorwo na kanya ga gũkorwo ũkĩyũngania rĩngĩ, and it's never too late. Ikereka rĩa mbere nĩ rĩa we wĩna your brother wĩ njohi-inĩ, we wĩna your sister, ona angĩkorwo nĩwe we wĩna mũciari, anybody, tondũ especially Central Region kwĩna thĩna mũnene mũno wa njohi na ndawa cia kũrebia, addiction. Nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kuma mũndũ gwĩtwo kũrĩ Faiza Wanjiru, koguo ngakwĩra tabarĩra nĩ njega mũno makĩria. No mbere ndaya atwĩre kũrĩa Murang'a metumi ndumi magũrũ ndugi magũrũ rĩ agũtiga kũhana atĩa, ambe agĩtũgeithie na atambũrũkio kidogo nĩguo tũkĩmũmenye wega. Wanjiru, ũhoro waku? Ndirĩ na nonsense. Yes. Niĩ ndĩ mwega mũno. Na ndakinya Murang'a twĩ thayũ. Ĩĩ, Murang'a gwĩ thayũ. Mwatũkĩria kĩ kũu? Murang'a rĩ, thayũ nĩguo mũingĩ mũno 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 mũno. Kwĩ mbura? Kwĩna mbura. Kana nĩ kĩheho? Nĩ kwĩna kĩheho na no kũraura. Na rĩu ta rĩu ndĩna kĩhoma, ndĩna kĩo. Yes, yes. Ndĩna kĩhoma kĩhutĩtie. Nĩguo. O tuĩka nĩ ndĩoka mwarĩrie wakwa rĩ. Nĩ karĩ nĩ karĩ gathĩna. Nĩ ũndũ wa kũgerera addiction yahutirie throat mwena ũmwe. Okay. Yeah. Okay. Nĩ Murang'a mwena ũrĩkũ? Ũciarirwo Murang'a mwena ũrĩkũ? Okay, Murang'a ti kuo njiarĩirwo. Oh, okay. But currently nĩkuo njikaraga. Okay. Niĩ njikaraga Murang'a taũni. Aha. Na the addiction counselor. Ndutaga wĩra na rehab ĩtagwo SMEC Rehabilitation Center. SMEC Rehabilitation Center imanishaga Sergeant Savior. Mentorship, Empowerment and Counseling Center. Okay. Ndĩ mũciari wa mwana ũmwe wa gũciara. Okay. Na nĩ ũrĩa ndendetie arĩ nda. Oye. Thutha ũcio ngarathimwo na ingĩ na nga adapt na ngarathimwo. Okay. Yeah. Nĩ mwa mwanake kana wa mũirĩtu? Nĩ mwanake. Nĩ mwanake. Yeah. Right. Yes. Na wĩga ndũciarirwo Murang'a, ũciarirwo mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Actually rĩtwa Faiza nĩ ũigua. Ehe. Ndimaguza Mombasani. Kabisa. Baba witũ nĩ Mũgĩkũyũ. Aha. Aumĩte Kinango kũndũ gwĩtagwo gwa Kanyua. Okay. Andũ a Kanyua ndamũgeithia mũno. Gwĩ thukuru ĩtagwo Gĩthĩnji Primary na Gĩthĩnji Secondary. Okay. Situĩtwo after my guka. Oh. Ona he my step brother ũkoragwo kũu. Ehe. Nĩ former MCA no andũ mamwĩtaga Mdosi. Okay. Nĩ ageithĩke famĩlĩ ya Ngũmba yothe, famĩlĩ ya Wanyoike, arĩa othe me kũu, a baba mũnini, inyuothe mũgeithĩke. Okay. Na nginya ngeithĩre mũndũ wĩtagwo Jimmy Carter, arĩ oro hau ha Kanyua. Murang'a rĩ, mami aumĩte Mombatha, baba witũ no aumĩte Kinango. Okay. Niĩ ndingĩhana rũgano rwao mũno tondũ gwitũ twĩ 12 na nĩ niĩ mũnini. Nĩwe last born? Yeah. Wow. Koguo kambĩrĩria mbere ũkinye. Rĩu rũgano rwao mena andũ angĩ agima rĩu biũ. Yeah, ona brother ciakwa mena ciana nene kũngĩra. Yes, I can imagine. Yeah. Okay. So rĩu rĩ, mami na baba ngĩigua rĩ, baba nĩ So Faiza, your mom ari kabisa kabisa kuma Mombasa, kana nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa ũikaraga Mombasa, kana alikuwa Mombasani kabisa? Mami nĩ half caste ya Mũikamba na Mũngĩrĩama. Okay. But ma baba witũ nĩ typical Kikuyu. Okay. Nĩ maikarire maikara mami he maũndũ anga ngwĩciria cũcũ atakenagĩra mami, nyina wa baba. Yes. One thing, arĩ ndini ya Ithĩramu kũu. Okay. Nĩ Kinango kũu nĩ kwahonoki biũ biũ andũ kiugo gĩkĩ. Nake mami nĩ oka na ndini ya Ũithĩramu. Ũndũ wa kerĩ okĩte arĩ second wife. Aha. Rĩu ũhoro wa gũikara my dad na mom nĩ matha nĩ gũciarwo kũrĩa maciarĩirwo kũu, no niĩ ndekorire ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mwea. Okay. Both my parents nĩ matiganire tũrĩ anini. Na mami agĩthiĩ na ithuĩ gatagatĩ gatagatĩ ka wa kanana na wa kenda rĩ, hena gap nene mũno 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 mũno. There was a huge gap. Yeah. Nĩ hena huge gap ĩ hau ũguo. Koguo ithuĩ twaciarirwo tũrĩ anini arĩa angĩ marĩ anene. Okay. So rĩu baba mami nĩ acokire agĩthiĩ na ithuĩ. Mami rĩ, he tata wakorwo Murang'a taũni, rĩu ũrĩa twakorirwo twekorire Murang'a. Nonsense. Mami nĩ okire Murang'a kwĩ tata wakoragwo kũu tondũ ndacokire Mombatha. Athiĩ akĩambĩrĩria gũikaraga kũu. Na kawaida andũ a Mombatha rĩ, nĩ andũ a biacara mũno. So my mom nĩ ambĩrĩirie wĩra wa biacara. Okay. Na thiĩ na ithuĩ twatwarirwo kũndũ gwĩtagwo Mjini Primary tũrĩ atatũ. My late brother, my sister na niĩ. Okay. Rĩu aya atatũ a kũrigĩrĩria. Aya kũrigĩrĩria. Baba nĩ augire ciana ciake itingĩthomera majengo, agĩtũgĩra. Okay. Atũgĩra my brother ũrĩa warĩ first born rĩ, ũrĩa first born arĩ mũjeshi na nyuki. Akiona handũ atũrerwo kwene atuoye. Okay. Koguo nĩ twaumire ningĩ tũkĩoywo transfer tũgĩtwarwo na nyuki na tũkĩingĩrio na nyuki garrison. Na kũu nĩ twangũri, though nĩ my brother na mũtumia wake nĩ matũnyitire na magĩtũrera. Baba nĩ okaga cukuru kũrĩha, so I grew up without that parental love. Itarĩ na wendo ũcio wa aciari. Wa aciari tondũ rĩu nĩ harĩa mũrakũrĩra rĩ nĩho matiganĩra. Nĩho matiganĩra. Nĩ rĩu we na aya angĩ erĩ mũrĩ anini, we nĩwe wakĩhinga nda. Okay. So rĩu nĩ twathomire na tũgĩthiĩ na niĩ ndarĩkia cukuru rĩ, ndĩ class 8 my dad nĩ apacire. Na baba nĩ mateithanagia na my brother kũrĩha cukuru. Okay. So rĩu my brother nĩ anjĩrire ndĩna family ndĩrarora. Your sister nĩ ndĩrathomithia, your brother nĩ ndĩrathomithia. Na hĩndĩ ĩyo me high school na mami tondũ ndarĩ mũndũ ararora rĩ, nena kabiacara rĩ, tũthiĩ ũrore kana mami hihi nĩ ũkũrĩhĩra cukuru. Nĩ ekũhota. Koguo ndaingĩria ngari kuma na nyuki na ngĩthiĩ Murang'a ngĩkora mama. Nonsense ndahĩtũkĩte ndarĩ na 463 marks. Wow. Out of 700. Na ndetĩtwo Lions Girls. Wow. So rĩu ndathiĩ rĩ, nĩ nyendete kara pink te wĩkĩrĩte. So ndona. I like pink in color. Yes. Koguo nĩ ndahũpaga tũma bedsheet nĩ twa pink, tũindo rĩu nĩ ndaroraga gatoga pink, rĩu nĩ ndaroraga ngona ũrĩa ngatwarwo cukuru. Na mũndũ akoragwo na matanya magũtwarwo thukuru wa high school. Yes. So nĩ ndarĩ na kaingũ kau na njetereire. Unfortunately rĩ, my mother now she's late. Nĩ ahurũkire. Pole sana. My mother rĩ, nĩ mokire na my uncle, na mokire it was on a Sunday, na ndeciragia ngatwarwo thukuru Tuesday. Okay. Ko ndathire ngenete mũno ngiuga nginya mama nĩ oka nĩ achipin gĩthomo no mũirĩtu nĩ egũthoma. No mami nĩ okire akĩnjikaria thĩ akĩnjĩra ciugo rĩmwe aciari nĩ mageragĩria ciana maũndũ maritũ. Na rĩu at this age with that nĩ 13 14 rĩu niko na 13 ndorete 14. Yes. Mami anjĩrire Faiza, tondũ rĩu tũmenyete kwaria gĩthweri mũno mũno, no nĩ anjĩrire ciugo nginya ũmũthĩ ũyũ. I'm sorry. Pole sana. Aciari nĩ mageragĩria andũ aingĩ wonaga nonsense makĩingĩra ũnyui-inĩ wa njohi rĩ, kana ndawa cia kũrebia mostly ĩkoragwo yumanĩte harĩa harĩ aciari. Mami anjĩrire Faiza thure maũndũ mana. Okay. Kwandĩkwo, wĩra, kũhika, gũciara kana gũkua. Nonsense ũcio nĩ warĩ tegemeo yakwa. Baba nĩ ahurũka. Pole sana. Angĩ othe mena mabamĩrĩ. Mwĩrori wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na kwanĩria na Faiza Wanjirũ akĩgayana na ithuĩ rũgano rwake rwa ũrĩa ekorire harĩ ũnyui wa ndawa na njohi. O ta ũrĩa mũndũ wothe angĩkora hau, na kaingĩ nĩ tũnjanjagi mũndũ tũngĩmũkora hihi anyuĩte kana akomete mũtaro-inĩ, no rũgano rwa mũndũ na background ya mũndũ nĩ mataga mũno. Na tũguona nĩ rũgano rwitũ tondũ haha nĩho ngwĩciria rĩu maũndũ make manjĩrĩirie. Nĩ ahĩtũka wega, nĩ etwo Alliance, ena matanya, nĩ wakĩhinga nda, baba wao nĩ ahurũka, brother ciake nĩcio irarora aya angĩ, na we nĩ athiĩ kũrĩ mamu wao na mamu wao nĩ amwĩra athure maũndũ mana, na ũndũ ũcio nĩ wamũritũhĩire na njĩra nene mũno makĩria. Pole sana. Asante. Nonsense mathĩna rĩu rĩ, ndambĩrĩria rĩu reke njuge ndambĩrĩria ka depression takambĩrĩria handũ hau. Remember ndĩ 13 years ndorete 14, ngĩmwĩra rĩu mami tondũ ndirĩkĩandĩkwo rĩ, ndirĩkĩhika ndĩ o mũnini rĩ, ngũkua ndirĩgĩkua rĩ, kĩnja mũthuri tũgwetheire. Ũrehagĩrwo mbica ya mũndũ ũkerwo mabũrũri ma kũraihu oka nĩ mũkahikania. No hĩndĩ ĩrĩa ũretherwo mũthuri mũkũrũ tondũ rĩu nĩ akirwo na gĩthomo gĩtirokanwo, no ũyũ athoma rĩ, nĩwarikana nĩwona rĩu rĩngĩ ndiũĩ kana nĩ culture cia kwao, rĩngĩ makona mũndũ ũyũ athoma rĩngĩ nda no nginya akagĩa na family, I don't know. Nĩ hĩndĩ ĩyo ma-decide. Koguo rĩu nĩ ndari. At this point your brothers matirĩ na say, matiahotire kũingĩrĩra ũhoro ũcio. They were not there. Tondũ nĩwaigua baba agũra mĩgũnda Mwea rĩ, scheme atanayo title deed kũrĩa ĩngĩ yaumĩrire ĩgathiĩ na nyuki. So my brothers makoretwo makoretwo me kũndũ ngũrani ngũrani na mena mabamĩrĩ mao. So rĩu nĩ mũndũ matangĩokire gũchip tiga ũrĩa mũkũrũ rĩu wonire kĩũndũ kĩu akĩ-intervene thĩinĩ agĩ-chip in. So rĩu nĩ ndaigua mũthuri tũgwetheire na gũkĩitwo 10,000 cia kũhinga mũrango, yani mũirĩtu aikare nginya mũthuri wake agoka. My brother the late rĩ nĩ abangĩire nĩ anjoreire. Then ndĩ o kũu ihinda-inĩ gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ, cukuru nĩ yoka yahingwo, brother yakwa na sister nĩ moka. He mũirĩtu waumaga Nairobi nĩ oka gũcerera tata wao. Nĩwe twaririe nake na tũgĩkorwo twĩ friends na ngĩona ruo rũrĩa ndĩragerera. Rĩu nĩ okire tũkĩbanga. Nĩ ndirikanaga ũhiki ũrĩ ta woke rĩ, ndathire babu na tauro, my brother akĩndeithia, ndonire ngari na tũkĩũra ngĩthiĩ Nairobi. Rĩu mũthuri ũyũ ũrahikithio rĩ ekũ? Nĩ okire rĩu arĩ bũrũri ũrĩkũ? Ndimũĩ ona ndiĩ tondũ ndiendire kũmenya. No rĩu nĩ akinya tondũ no akĩharagĩrio ũhiki. Yeah. Wonanaga rĩu mũndũ ũyũ ndũĩ likes ciake, ndũĩ dislikes ciake, ndũĩ na nĩwona. Wonetio mbica? Wonagio mbica ya mwanake. Okay. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũkĩũra ndorire rĩ, twathire na mũirĩtu ũcio kwao. Na rĩu tondũ rĩu nĩ nderetwo na my brother koguo ndirona ta harĩ ũndũ ũngĩthũka rĩ kana kĩrĩ, nĩ arĩ na brother. Rĩu brother yake nĩtwambĩrĩirie kũmenyerana, ĩ ngamũkua like brother. Hau nonsense nĩ hokire akĩnjĩkĩrĩra gacohi handũ. Ambire akĩambĩrĩria kuoya gacoda nganyua. Mũthenya ũmwe rĩ aciari matarĩ kuo nĩ aheire nĩ anjĩkĩrĩire gacohi soda-inĩ. Ngĩigua ndaigua ga steam kega. Ĩyo nĩ yarĩ njohi yakwa ya mbere kwamba gũcama. Nĩ ndokire ngĩmwĩraga ruta soda ĩ, ongerera kanyamũ karĩa. Nĩoka nĩona nĩ ndarĩo. Na tondũ ndarĩo ndakoma rĩ, akĩrigwo gũgũthiĩ atĩa. Kĩnja reke ngũrĩre tũmĩraa. Akĩngũrĩra tũmĩraa ngĩrĩa. Ndarĩa ngĩigua ningĩ ga steam ningĩ nĩ kambia gũcuka. Agĩikaranga akĩambia kũhe, ndũĩ mĩraa nayo nĩ ĩrĩ starehe, ngĩambia kũgucia tũthigara. Nĩoka nĩambĩrĩria kũhe bangi. Nĩ ndambĩrĩria ambĩrĩria kũndũmaga nginya ngoka rĩu tũkarĩa ndiramwĩtigĩra. Nonsense ũguo ambĩrĩria ndambĩrĩria kũcihũthĩra rĩ, nĩ twambĩrĩria kuonana nake kĩmwĩrĩ, nĩ ambĩrĩria kũnĩtekera advantage. Oh no. Nĩ ndoka nĩ ndoha nda. Oh no. Rĩu ndĩna 14 years. Nĩonire gĩkĩ nĩ kĩoho na rĩngĩ ndarĩ Oh yes, ready. tondũ wĩ Oh, ndĩ underage. Underage. So rĩu nĩ anyingatia kĩo ndĩramũcambithia thiĩ ngĩthiĩ rĩu nĩ ndamenyete airĩtu arĩa tũrĩikaraga nao. Rĩu nĩ ndambĩrĩria kwaga gũtũma wĩra. Akorwo nĩ rũcinĩ ngathiĩ gũthambia kĩrabu, akorwo nĩ kũbanda-inĩ kĩa mĩraa ngathiĩ gũtigĩrwo mĩraa, akorwo nĩ gwa cang'aa ngerwo nyendie cang'aa kũu. Nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ huruma. Ndambĩrĩria kũhũthĩrwo gĩthemba Rĩu kĩu. waima Mũrang'a wokire Nairobi rĩu? Ndokire Nairobi, yeah. Kũu nĩkuo rĩu maũndũ maya mothe marahappen. Yeah, rĩu nĩ ndambĩrĩria gũcihũthĩra more and more and more. Nĩ ndokire nda ĩrĩa no ĩraneneha ngĩenda kũmĩruta. Nĩ ndetheirwo mũtumia na mũtumia ũcio oka ambire kũnjũria na tondũ ndĩrona wĩna nda kairĩtu rĩ, nda nĩ yaũ? Ndamwĩrire ũgũthiĩ ũgĩthiũrũrũkaga ũkĩoga kana kwĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrĩu, ũgũthiĩ ũgĩthiũrũrũkaga wone kana kwĩ mũndũ ũtete. Waigua kwĩ mũndũ ũtete ũkĩorore. Waigua gũtirĩ ũmenya nĩ rĩa nĩ rĩakwa. Mũtumia ũcio akĩnjĩra na ngĩmwĩra kwanja ndĩrenda kũrĩruta, nĩ okire akĩnjarĩria akĩnjĩra nĩ niĩ ndikoragwo ndĩna mwana na handũ ha ũrute mwana ũyũ rĩ, niĩ ndethaga mbeca cia kũruta nda ĩkũringana na ũrĩa arata akwa manjĩra na ma. Yes. Koguo nĩ anjĩrire atĩ ko ũtangĩnyenderia mwana ndikoragwo mwana. Ndaigua mbia ngĩmũhe mbeca cigana, twamba ngĩinire na tũkĩona ndĩmwenderie mwana ũtaciarĩtwo 20,000. Rĩu Nĩ tondũ nĩkĩ ũyũ ngaciara? ũrendio nda ĩna mĩeri ĩigana? Mĩeri 5. Na no ũranyua? Yeah. Ũrĩ ona nda? Ndĩ ona nda. Nĩ ya 10 ĩrĩ down payment. Akĩnjĩra ndingĩkũhe ciothe ĩ, ũngĩcoka ũrute. Ũkĩamba agĩkĩamba agĩkũna 10. Ngĩgũthwo 10 ĩrĩ down payment. Nonsense ndendagia mwana nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. One thing rĩ, kwa tũraikara tũrĩ tũraikara tũrĩ aingĩ ndirĩ na environment ingĩrera mwana. Ya kũrera mwana. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ mwana nguongithia kana nĩ macohi na bangi ngũthiĩ gwetha. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ ndĩranindi mbeca nĩ ũndũ wa drugs icio cause they are very costly, ciĩna goro. Yes, yes. So rĩu rĩ, ndoya 10,000 rĩ, ndambĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩ andoraga mũno ngakorwo ndiranyua ũguo kana nĩ ndĩrarora. Rĩu nĩ e around, nĩ arakũrora. Ndakinya hĩndĩ ya kũhingũra mwana rĩ, twathire ndatwarirwo Yaya Center na ngĩgĩa a bouncing baby boy. Wandiakorwo ndakanĩmu ngĩkaheana. Rĩu njetereire 10,000 ndonire borithi. Magĩkũnyita? Ngĩnyitwo ngĩtwarwo Kĩrigiti. At 14? Yeah. Kĩrigiti ndatwarwo ndaikarire kĩndũ ngĩkora airĩtu twakorwo nao. Nĩũĩ ahuruma tuonanaga nao. Nĩwona kũrĩa mũthiaga kũgũra bangi nĩ mũkoranaga andũ aingĩ. Na ibanda-inĩ. Ngĩkora nao manyitĩtwo. Nĩguo twacorire Tũgĩcora ũrĩa tũkũra Kĩrigiti approved thutha wa mĩeri igana ũna. At this point he andũ anyu nĩ magwethire, nĩ marigirwo kũrĩa wathire wora? Niĩ ndio rĩu ona nginya mwana ndirenda kũmenya rĩu. Koguo gũtirĩ ona mamu wanyu ndendire kũmenya wathiĩ kũ na he mũndũ mwĩ in touch nake wa family? Aca. Matiũĩ kũrĩa ũrĩ? Matiũĩ kũrĩa ndĩ. Okay. Rĩu in the thĩ yakwa rĩu. We wĩ wika? Ndĩ wika. Nĩwe na Ngai waku? Nĩ na Ngai wakwa. So rĩu nĩ twetheirwo getaway kana tũkĩũra. Twara hĩndĩ ĩyo ndigũthiĩ Huruma nonsense, ngũthiĩ Dandora phase 4. Gacagi kĩo getagwo gacukuru kĩo getagwo City Day Academy, andũ etagwo Kĩnyago, kũu nĩkuo ndathire gũikara. Gĩtarĩ marigũ nĩkuo na kũu, yani ngĩikũrũka kũu nĩkuo ndathire gũikara. Ũgũikara kwao? Ndathiĩ gũikara na kũu rĩ. Kana rĩu nĩ street-inĩ? Nĩ kũndũ ndĩraheo, kũu ndaheagwo kabagi, ngerwo ngue, ngerwo thiĩ nyumĩre Mathare harĩa number 10. Ndauma harĩa number 10 rĩ, kana harĩa ha Cibũ rĩ, ũmũthĩ ndaumĩra Huruma Flats ngatrendi. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngumĩra number 10 harĩa betũrũ-inĩ, harĩa Air Force hau. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ ngũka nyumĩre harĩa ha Cibũ. Koguo ngũikũrũka hanini nyingĩre handũ hetagwo Mabatini, thiĩ nginya Mathare kũndũ gwĩtagwo Nigeria. Koguo ngathiĩ ngerwo gũkora mũndũ, ta rĩu gũkora mũndũ wĩkĩte pink, ũhiana mũno. Kĩrĩa ũramũne. Ngathiĩ ngamũne. Ũcio ndarĩkia, ndacoka rĩ, ngathiĩ ngagũrĩrwo kĩrĩa gĩothe ndĩrenda. O nĩ ũkũrĩhwo? Kana rĩu ũkũrĩhwo na kind, ũrĩe Ngũgũrwo na ũrebi na ũnyue na ndĩe. Rĩu mũthenya ũmwe arata acio rĩ, ningĩ kũu nĩ ndoka ndamenya arata angĩ. Makĩnjĩra nĩmenya nĩkĩ kĩu ũkuaga, ngĩmera aca. Makĩnjĩra ta rĩu tũgucie. Niĩ ndakorire nonsense ngoragwo ndĩpendera cocaine na ndiũĩ. Kwa nĩ ndagucirie cocaine ĩrĩa ngĩnyua, ngĩrĩo, ngĩkoma ndiatwarire. Makĩnjĩra rĩu ũngĩcoka acio nĩ ma-cartels, acio kana gũkũraga nĩ raithi. Koguo kũu ningĩ nĩ ndathama ndathire Mathare North. Mathare North ndathire ndĩ wĩra ngũbundithio. Ngĩbundithio wĩra shoplifting. Kũiya. Nĩ twakinya supermarket tũrĩ atatũ. Kũrĩ ũkũrora CCTV camera ũrĩa irathiĩ. Ũrĩa irathiũrũrũka. Kũrĩ ũkũrora airĩtu andũ acio arĩa marabangabanga kũu na kũrĩ wa kuoya. Ndĩ ndaingĩraga ndĩna mbuibui, ngauma na kĩbũyũ kĩa Oriental kĩa rita 10, ngauma na maraci. Kĩirĩtwo mbuibui-inĩ. Ngauma na indo nyingĩ mũno. Na makanyenderia, na ngetua ndĩratahĩka ndĩna nda makanyenderia mũgate nyume na ihenya. Ndathiĩ ndaruta kĩmbuibui kĩrĩa rĩ, indo ciagwa. Tũgathiĩ tũkagũra heroin, mĩraa kĩ. O mũgaciendia? Thĩna nĩ ũnyitwo. Nĩ wanyitirwo? Mũthenya ũmwe nĩ twanyitirwo na kwarĩ Friday. Nonsense nĩ twarumirio. Mwahũrirwo? Na niĩ ngĩrigwo. Nĩ mob kana mũkũrwo nĩ mob kana nĩ andũ a Atĩ supermarket rĩu ndacoka ndakora rĩu nĩ kũhũrwo tondũ ndĩrahũrwo. Niĩ Saturday rũcinĩ rĩ, ndaiguire kũndũ kũranunga na kũraruruma. Ngũthiĩ kũrora ndĩ kĩmetha-inĩ ta gĩkĩ. Kumbe borithi manjoire meciria nĩ nguire ndatwarwo mocarĩ. Oh my God. Na ndara the whole Friday. Saturday rũcinĩ rĩ, nĩ rũgano rwarĩ. Saturday rũcinĩ rĩ, ndokĩrire tene. Na tondũ nĩ twaragwo mocarĩ mũndũ akuaga, andũ acio matingĩreka mbeca imore ũgĩthiĩ gũkĩra makakũhũra kanyundo magakũrĩkĩria rĩ. Koguo ndaigua ndokĩrire gĩthaa gĩa thaa kenda ngĩkora njigĩrĩirwo guoko nĩ mũndũ. Mũkuo kwanza nake ũcio nĩ wa accident. Niĩ ndokĩrire ngĩtarũranga nguo iria ndarĩ nacio, ngĩtigwo ndĩ njaga. Andũ a mocarĩ makĩhingũra ũguo, mahingũrire hĩtũkĩte nao. Andũ mona ũguo makiuga maitinĩirie ũkire, makĩũra. He mũtumia wa Warĩ mocarĩ kũ? City Mortuary. Oh, ĩ tondũ rĩu nĩ Ngai. He mũtumia watigire kĩbeti hau. Ngĩthiĩ ngĩoya burana, ngĩoya gĩcuka ngĩoha, tondũ arĩte gacuka hau. Ngĩoya burana, tondũ oria akĩriganĩrwo nginya nĩ burana, na ngĩkua kĩbeti. Rĩu ngai nginya nĩciambĩrĩirie kũgũthana hau. Ndathire ndaingĩra Kenya bus rĩ, andũ othe makĩrũga. Conductor andũ a kũndĩhia anjĩrire pole akĩhe 50. Ngiumĩra community, ndaumĩra community ngĩoya Kenya bus ĩngĩ. Ngĩthiĩ nginya Mathare North. Ũcio anga nĩwe wakuĩte mbeca cia mathiko. Tondũ ndakorire na ngiri 87 na magana. Burana-inĩ? Kĩbeti-inĩ. Niĩ njire ndaiya nginya mocarĩ nonsense. Nĩngũgũra, nĩngũkombora kanyũmba ĩ. Nĩgũthekera nĩguo nĩ thĩna ma. Ũtindanĩkagwo tondũ rĩrĩ. Oya, nĩ wakora ngiri 87, I can imagine, it's a shock. Ndwatagĩrĩra. So rĩu rĩ, ndagũrire, ndakomborire kanyũmba ngĩgũra gĩtĩ na tũkuo kĩkĩ. Ngĩcoka ngĩambĩrĩria kũhũthĩra drugs mũno tondũ ndĩna mbia. Mbeca icio believe me or not, Ikĩnina wiki ndiarĩ ona baĩ ngĩambia kwendia indo. Rĩu Iria ũgũrire? Eh. Oh my God. Hĩndĩ ĩyo nĩmambia gũthekera ndaingatwo nĩ arata ndathiĩ street-inĩ. Ningĩ Ndathiĩ street-inĩ rĩ nĩ ndakomaga wĩ harĩa Hollywood rĩ hau harĩa Jivaji hau kĩanda rĩ Hollywood mwena ũngĩ he gacocoro karĩ hau kwa ndambĩrĩria gũkomaga hau. Gũkũ nĩ taũni. Ndathiĩ taũni. Nĩ woka rĩu Nairobi. Nĩ ndaingĩra cocoro nĩ ndatuĩka cokora. Ke twambe tũikĩrie kũrĩ tũmaĩ tũcokererie. Wa mũreri wa Kameme TV twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa mũtũrĩre. Wona andũ magĩthiĩ na bara by the way me maũndũ maingĩ na wona andũ matũranĩtie mbara magĩteithia andũ arĩa angĩ nĩ harĩa magerete na nĩ tũgũka tũkinye ona addiction ĩno yothe ĩgĩcoka ĩmũkinye tondũ of course thaa ici nĩ gũteithia arateithia andũ arĩa angĩ nena rehab. No twambe tũikĩrie tũkunde tũmaĩ, no twandĩkĩre, no ũtũrie kĩũria gĩothe kũrĩa mwena wa WhatsApp kana mwena wa Facebook tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Gavana Irũngũ Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June. Kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na kũnetwork na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County. Mĩeke ta County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Kabati, SMEs Park, Export Processing Zone kũrĩa wĩna mweke wa agro processing na mangĩ maingĩ. Kwĩyandĩkithia ta delegate hihinya star 267 star 21 hash o rĩngĩ hihinya star 267 star 21 hash na marĩhi no ciringi 10,000 tu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. This is the comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV. Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ yahũmũka ngĩtwo Nonsizi mwana wa Ng'ethe na nĩ wa mwambĩrĩrio na twambĩrĩria kiumia na njĩra ya mwĩhoko na njĩra ya gũkorwo tũkĩhe mũndũ wĩ hau hinya kana wanakorwo wĩ na thĩna wa addiction kana wĩna mũndũ ũĩ ena thĩna ũcio nĩ thabarĩ tondũ ona gũkorwo mũndũ ekorete hau ndĩkoragwo ĩ mũthenya wa kana ũyũ ũndũ wa mũthenya ũmwe na ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Faiza ena ibuku rĩ na nginya stages of addiction atĩ ũrĩa mũndũ ekoraga nĩ kũrĩ kũgeria nĩ kũrĩ experiment ũgathiĩ kahora social stage instrumental habitual nginya ũgakora thutha thutha mũtheri rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo addiction. Koguo angĩkorwo nĩ rĩ makinya ona kuma onakuo no kũrĩ makinya no nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩna mĩambato na mĩikũrũkĩro mĩingĩ mũno makĩria na mũno makĩria makĩria arĩa maraikarania nawe na ngamuona kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mary Hector nĩ ngatho no kuga nĩ birthday ya sister waku nĩ angĩkĩgĩa na birthday njega mũndũ ũgwĩtwo Naomi Mwangio nawe na mũndũ ũgwĩtwo Wachira Harrison Kang'uro thank you akaiga there's hope onake akoragwo e champion wa andũ arĩa ma nĩ ateithagia andũ arĩa mena addiction kũrĩa mwena wa Embu angĩkorwo ndirahĩtia koguo nĩ ngatho mũno makĩria ikara haha nĩgetha ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũyũ angĩenda ũteithio rĩ angĩkorwo gĩteithĩka atĩa rĩu nĩ woka Nairobi na nĩ njũĩ rũgano rũrũ nĩ rũraihu nĩ njũĩ tũgũthiĩ tũrũkuhĩhĩtie nĩ wanjia gũkoma street-inĩ ndahotire ngiuma gwetha irio okay ndauma rĩ mũthũngũ he mũthũngũ anjĩtire anjĩta rĩ ngwĩciria ndorire ngĩingĩra ngari akĩnjũria thĩna wakwa niĩ ngĩkĩmũtarĩria ndamũtarĩria thĩna wakwa rĩ nĩ aheire 5,000 kũrĩ airĩtu mekĩraga tũminiskirt mateng'eragia ngari kũu maugire ndoka kũmathũkĩria thoko makĩnjethera oh no makĩnjethera macokora matatũ ũkĩhũrwo macokora makĩndeng'eria hau Jivanjii rĩ nĩ ndathire ngĩona andũ arũme atatũ marĩ mbere yakwa ngĩmera no mũndeithie no meciria nĩ thigari cia Central Police magĩtigana nani makĩũra andũ acio nĩ mandwarire mũkawa wĩho wĩtagwo Suncourt makĩngũra irio tondũ ndarĩ mũhũtu ngĩrĩa ngĩcoka tondũ ndaikarĩte thikũ 3 nĩ ndanungaga ngĩmera kana no mandeithie na andũ ingĩthamba no nĩ mahoya makwa ma mũico ndahoete ndĩ class 8 rĩu ndio ndaririkania Ngai wakwa ngiona kaba ingĩakuire handũ ha baba nginya ngĩona ta ndokire thĩna ona mahĩtia ngamena mũthenya ũrĩa ndaciarirwo nĩ ndeyagĩire kĩene nĩ metire receptionist makĩmũrũkia rore nĩkĩ ndĩreka akĩmera nĩ kũhoya ndĩrahoya ndauma rĩ mahire Kenyatta na ndarĩ na phobia ya arũme no niĩ ndaugĩte tondũ ũrĩa ndagĩire mwana ndĩ mũnini ndaugire megwĩka nĩ megwĩka niĩ bata nĩ mandeithia manjũrie can we go with you to Zambia no nĩ kũu kwĩ Ngai nĩ harĩ oka ategũtũmana nĩ mũthenya ũcio moca nĩ ndĩrethwo supermarket 10,000 ciana ndarĩie cia mũtumia ndiũĩ mwana ekũ rĩu thaa ici kĩrigiti ona mwana ndiramenya nĩ manjũrie kana no tũthiĩ nao Zambia ngĩmera ĩ kĩbandĩ gĩakwa nĩ gĩateng'eririo mĩaka na ngĩona passport na ngĩthiĩ nginya Zambia atĩrĩrĩ arũme aya nĩo mekũhanyũra maũndũ maya mothe magũtwara kũ Zambia nĩwamenya wathiĩ Zambia kwao ũmwe ithe arĩ minister what na ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kuo na ngĩikara kahinda ka mĩaka 2 na hĩndĩ ĩyo ndiahũthagĩra indo icio so nĩ magũteithia nĩ andũ genuine o nĩ menda gũgũteithia na ma process maratathi na ndathiĩ tondũ ndĩrenda kũherera gũkũ na wathiĩ Zambia na ndathũkũma mbeca nyingĩ na ndamenya ndoka gũcera magĩthaitha mũno ũtige gũka ngĩmera ca ndathiĩ kũgeithania nĩngũcoka ndoka handũ hathiĩ Mũrang'a ndethire atarĩ akwa Nairobi tamba ũtige tondũ rĩu nĩ wathiĩ na nĩ ũramenyerete kũhũthĩra indo ici rĩ nĩ ũgũtiga nĩ mekũndwara thibitarĩ na ndige o nĩ magũgũtwara nĩgetha rĩu wĩkwo detox na ũtige kũgĩa na na rĩu haha ngwendaga kwaria rĩu ngĩcoka Kenya ngwendaga kwaria kaũndũ getagwo relapse no ndigũkarĩrĩria no ngatũkaria hĩndĩ ĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ na acokerere tondũ wathiĩ Zambia we nĩ watuĩte itua ndũrenda maũndũ maya no ndacoka Kenya rĩ kũrĩ indo twĩtaga PPT people places and things ndoka ndacokire kũrĩa arata o arĩa o kũrĩa ũĩ na mwana ndĩna mbeca makĩni overdose nonsense ndakorire ndĩ mũhĩu these are effects of heroin mũrebi wa njohi nĩ gũtũgũga tũgũgaga mũrebi wa mĩraa nĩ toro agaga wa bangi nĩ kũrĩa arĩaga mũno no mũrebi wa hard drugs hard nĩ cocaine heroin icio nĩcio rĩu icio nĩ hard drugs icio igua magĩtwo ma brown ma brown sugar yes koguo rĩu ũikaraga handũ he mwaki-inĩ na wendaga indo sugar rĩ kwa ndagũire ngĩhĩa nĩ makĩndwara thibitarĩ acio rĩu arata aku ĩĩ ndauma rĩ ndacokire shoplifting shoplifting ndoka nĩ ndanyitirwo ngĩtwarwo Lang'ata mũtumia ũrĩa Lang'ata rĩ wa gwitũ rĩ ngũcio nĩ werire ciana ciake nĩ anyona mũciari no mũciari ndonire mami oka ngĩra nonsense nĩ ũkũnjoria kĩũria kĩgiĩ mwana hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 5 kuma wagĩa mwana ngenda maũndũ mau mambĩrĩria nĩ ndatwarirwo Mũrang'a Mũrang'a rĩ ndakorire kĩhĩ kĩa mĩaka 5 ngĩũria mami atĩrĩ mwana ũyũ nĩ waũ so rĩu mũtumia ndendeirie 10,000 mwana rĩ nĩ mwana mũthikĩrĩria so mwana ndamũkorire na mami mwanyu nĩ amenyete wĩ mũritũ ndũĩ ithe wa mwana tata wakwa wa Mũrang'a koguo nĩ amwĩrĩte so it was a plan thutha ũcio rĩ nĩ ngũgũrĩrwo mbũri tondũ nĩ ndonekana airport mwana worire nĩ oneka mami ndamenyaga ndambĩrĩirie kũnyua hĩndĩ ĩyo mũjini nĩ kwendagio cang'a ndoire mbũri ndoire ngĩendia 5 ngĩthiĩ kũnyua Ngai sorry njeke yacokire gũkorwo thoko ĩkĩendio 7,000 rĩu ndakoraga nyama Ndoka nĩ ngũkora rĩu gwitũ rĩ ndirĩkaga tũmaũndũ mami ndamenya ndambirie kũnyua. Ndaruga Murang'a taũni. Ndakora commercial sex worker. Ndamahutia mbara nene mũno ndamera nĩ niring'iri wanyu. Wamoria kĩ? Nĩ ndĩkiuma Nairobi njoke thiĩ Murang'a manjarĩrie. Mathake nani. Ngome mocarĩ. Wamota mbara. Nĩ ndamacokania twage constitution. Ndũkanendie raithi. Ndũkanatware cocoro. Na ndũkanage kũhũthĩra protection. Na mũndũ oka na mbeca nyingĩ hĩtũka nacio. Rĩu woka wĩ mafia rĩu. Ndoka ndĩ mafia. Ngai niĩ bareke ũtite nĩ kawati. Mũirĩtu ũmwe nĩaiya 50,000. Cia client. Nĩaiya client 40,000 nderwo ndamũhũra ndamũtunya ngĩcikia baibũ-inĩ ya kĩoro. Ngai. Tũgĩũka tũkĩnyitwo. Nĩ ndathiĩ na ngĩhota cira na 2 or 3 kwendĩ ndanyitĩtwo munyanĩte magego. Ũkamunya ũ? Ngai mũthuri mbia mũtumia oka kũndehere warĩ mwarĩ ngamũhũra ngamũmunya magego ngoho mĩaka 3. Mũtumia wa mũthuri ũcio. Ĩĩ. Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ũreka maũndũ ma mothe wĩ hai? Ndĩ ndĩ mũrĩu. Nĩ kũnyua na rĩu ici ingĩ nĩ ũtigire kũnyua heroin kana no Ciothe no hũthagĩra. No ũraciona kũu? Rĩu twanyitwo twatwarwo igoti-inĩ rĩ, mũthigari ũngĩ hĩndĩ ĩyo twagĩragwo prison ũmenye brother ciakwa nĩ mandutaga na payslip tondũ mami nĩ akĩrwarire ndirarutwo. Nĩ moka mahũthĩre payslip mandute. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrutwo igoti-inĩ gũtwarwo mũciĩ njera gũtwarwo igoti-inĩ, brother ciakwa nĩ maugĩte matikwamba kũnduta. He mũthigari watũgĩraga na akĩona mũirĩtu mũndũ mwega arĩ mũnandĩ. Okay. Arĩ mũ cousin. Arĩ mũkuzo. Arĩ mũkuzo. Arĩ mũkuzo. Rĩu niĩ nonsense rĩ nĩ twoka niĩ ndathiĩ ndanyua macohi mangĩ mũthenya wa igoti-inĩ ndaya gũthiĩ mention warandi auma. Rĩu thigari cianjũragia atĩ unajua Faiza na manjũĩra Kĩndumbe Murang'a taũni wa mũndũ. Magwĩtĩkara Kĩndumbe? Ĩĩ. Rĩu ĩ hĩndĩ ĩyo rĩu mambĩrĩria ngamera nilikuwa nimemuona, hebu nipatie 300 nitakwambia. Ndahĩte mbeca ciao nyingĩ mũno. Ũkĩmethera Faiza? Na nĩwe? Nĩ ndacokia ngĩtwara igoti-inĩ ngĩũrwo nĩ njanji atĩrĩrĩ ũrega ũka nĩkĩ ngĩmwĩra thigari ici itakĩũĩ wĩra. Aya othe maitũrĩte mahete mbia ona mbũndi ndiatunyirwo. Twacirire ngĩhota cira. Ndahota cira rĩ mũthigari nĩoka nĩanjiga nĩoya rũni nĩanjiga. Mbeca ciathirathira ngĩmwĩra wanyihia mbeca ũnyihie ikeno. We arona mbia, we arona mũtumia niĩ ndĩrona mbia. Ndamũria cuba ĩno ngĩmwatũra ngĩmũtwara thibitarĩ ĩgagĩtumwo. Agĩthiĩ kwao agĩũka na kairĩtu kanini. Na niĩ tondũ ndĩ mũtaũni no kana mũgĩcagi mũmboco-inĩ rĩ. Nĩarĩkĩhota wendo rĩu niĩ rĩ nĩoka nĩanginyĩra. Mũthenya ũmwe rĩ okire akĩnjagagia akĩnjagagia. Rũcinĩ ndathire gwake ngĩgũthagũtha. Mũtumia ũmwe ndamwĩra njĩtĩra mũthuriguo. Oka ndamwĩra hwaĩ ndinaruta wĩra nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra. Aheire 500, magana mau make 5 nĩ mamũturire. Hwaĩ-inĩ rĩ ngũrĩte gakane. Ndagũra kane rĩ na kamũgũka rĩu ndĩrarigwo nũ ngũhenia ngũre heroin nyambie gwĩtheca. Rĩu nyambĩrĩrie kũmĩetherera. Okire angũthĩte rũhĩ. Ulikuja kufanya nini kwangu? Marayai. Harĩa ndagũrire ndoire ihiga ngĩmũgũtha. Ndamũgũtha ndonire butabutĩ kagwa. Ngĩthiĩ ngĩmũbora mbeca iria ciothe arĩ nacio. Ũkũmũtangĩkĩra? Ai. Na ngĩhaica ngari o Kabete. Kwao Kabete? Cũcũ witũ akiumĩte na kũngĩ ũĩkaine Kabete. Rĩu ndathiĩ Kabete nĩndandĩkwo kũndũ. Nĩ ndaikaranga Kabete ndaikaranga. Mwana rĩ ona ndũkũrora tondũ nĩ wamũkorire mũciĩ? Mwana ũrĩa ndicugurikaga nake. Nĩ ndathiĩ. Rĩu at this point mamu wanyu nĩ amenya ũrĩa ũhana, rĩu nĩ amenya nĩ watuĩkire mũndũ wa macohi. Rĩu rĩu nĩ ndathiĩ Kabete. Ndaigua nĩ mũndũ wendagia bangi wandĩkĩte andũ. Nake agerwo nĩ accident akua. Akua rĩ ndathiĩ kĩrabu kũndũ ndaikaraga ndakoragwo kĩrabu. Nonsense nĩ ndagũraga bangi ya 50. Ngoya nduthi ngathiũrũrũke ĩgakorwo yathira. Ndathiĩ ndaingĩra wĩra wa kĩrabu tondũ ndathiĩ ya thaa 10 rĩ. Ndathiĩ gũka ndathiĩ tondũ nengeragwo float. Float ũneagwo 2,000. Ũkendia ũgĩcoka hwaĩ-inĩ ũkĩhinga ũgĩcokia mbeca icio. Ndetia gĩkombe rĩ ngarora andũ acio ngarigwo nũ ũndũmire ngakĩhũra free. Ũkanyua? Ĩĩ ngaigua ndorio ngũtũmire njohi wanyua. Mbeca ndĩcokia irĩ less. Kũngĩ nĩ ndeirwo ndatunywo rĩu rĩ ũcio akua ndandĩkirwo kũndũ kĩrabu. Ngĩnyua ngĩrĩo gũkĩiywo ngĩnyitithio. Ngĩtwarithio njera. Na mũthikĩrĩria ũtwarithagia mwana waku njera ndũkanagerie. Kũu nĩkuo ndakorire maũndũ ma lesbian. Kũu nĩkuo ndakorire kwĩ mũtumia wakũragia We ũthitangĩirwo kĩ? Yakwa yarĩ stealing by servant. Wĩ njere wĩrĩkũ? Rang'ata. Rang'ata women. Nĩ stealing by servant. Akwĩra reke ndũme andũ akwa. Wona wambĩrĩria kũrutwo kũhũthĩra mbeca icio no ingĩra devil worshiping. What? Niĩ yakwa yarĩ stealing by servant. Kũrĩ ũngĩ wanjĩraga ũici wa wana thiĩ ũiyage ngari ũgakora rĩu ũtuonaga watwarire mwana njera auma kaume mũthũku makĩria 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 mũciari ũndũ ta ũcio ndũkanagerie. So rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ so as of taru okay no nĩ rĩu twathiĩ twarĩtie ũhoro wa solutions mũndũ wĩna mwana ta ũcio rĩ ekũmũtwara kũ? What is the best place? Nĩagerie kũmwethera mũtaarani na ndakamũtware borithi ahũrwo nĩ thigari nĩ egũkũmena oro nawe. Okay. Mwethere mũtaarani kana wethe rehabilitation kũndũ angĩarĩrio. Okay. Nĩ ekagwo drug test akarorwo na agatarwo. Rehab no ũtwarwo by force mũndũ atekwenda. Nĩ korwo na inventory involuntary ũtangĩ kũrĩ metĩkagĩra na kũrĩ maregaga nĩ kũrĩ tũgĩraga. Okay. Nĩ kũrĩ maregaga. No ndũngĩ advocate borithi. Yeah. Okay. So rĩu rĩ nĩ wathiĩ Rang'ata rĩu wakora maũndũ maingĩ. Niĩ ndanyitĩtwo mweri 10 na maugire kwaigwo mweri 11 na ndonete ũmbi-inĩ kwa igoti-inĩ rĩrĩa Kikuyu rĩ. Rĩu ndĩ kũu nĩkuo ndamenya ũhoro wa mũcere spiking. Oh, spiking rĩu gwĩkĩra mũndũ no ndũ ici ndingĩkĩra njohi-inĩ maĩ-inĩ maku nĩ ndatigire rĩu. Ndwahondokire. So rĩu rĩ nĩ ndathire igoti-inĩ ngĩtia ũmbi ngĩũria ndanyitirwo rĩ mweri 10 kwairwo rĩ mweri 11 I was already in custody thaa imwe ici. Kũu ngĩona nĩ kabete nĩ ngũninwo ngĩthiĩ Naroko. Naroko nakuo rĩ rĩu nĩ wahota cira kũu. Ĩĩ Naroko nĩ kwa Maathai. So you're still very sharp. Yeah, Murang'a nĩ hotanire na Kikuyu nĩ ndahotana ndathiĩ Naroko. Naroko nakuo rĩ mũmathai mũingĩraga ũingĩraga kĩrabu magathamĩra kuothe. Akoraga beba change beba change mbeca ciake ihanaga gacathi wa thuo atũraga aigaga karekondi. Mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa ikaingĩha ũkakora leo tunaenda kwangu ũkamwĩra niko na bwana akora ubwa sana pesa yangu wathiĩ gwake wahikĩra hau. Rĩu niĩ ndathire wendetie waru ngĩmwarũkia Naroko taũni na ngĩmĩkinjia chindo njinia twaingĩra tũkiumaga kwĩna movement koguo nĩ ingĩthiĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩcirĩria. Arĩ mũkae matũ ngĩmwĩra gwitũ mũndũ nĩ aheagwo kagui ka German Shepherd ĩ koguo tũgũre nyororo ĩrĩa ĩtangĩtuĩka na kuburi ĩrĩa ĩtangĩtuĩka akĩgũra kuburi ya 1500. Mũmathai wakwa ndamwĩkĩrĩra rĩ ndaracũnga ndamwĩkĩra ĩ ndaracũnga. Ah, ndamũtukanĩirie na kane ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa kũnyua miti ndawa. Oh, ndiamũkuaga. Ndaiguire auga moyo wangu tulia na ukae agĩkomera haha ngĩmũiga kando ndamwĩkaga ũũ ngĩona nĩ akoma. Nyororo ĩrĩa yakwa nonsense rĩ German Shepherd no yo ndohereire matũ-inĩ ngĩohera gĩtanda-inĩ ngĩkanyĩra na ngiuma na kuburi. Ona mũthenya nyendaga kũmenya kana nĩ ngira ndoeirwo. Nawe ũngĩkorwo ũgĩkorwo ndanakũiya kana ndanagwĩka kaũndũ kana ndanakua indo ciaku ũkoya namba yakwa ũnjĩkĩrĩre merĩ tũrekanĩre tondũ indo iria ndakĩoire nĩ ndendirie mbeca iria ndoire nĩ ndanyuire. Waikĩrio merĩ. Ũkĩnjikĩrie merĩ ma pore tondũ nĩ ndakĩgereire ruo. Warĩa tiwe wĩigaga nĩ njohi. Tini nĩ situation nĩ gwĩkora ndekoraga. So rĩu rĩ nĩ ndokire Murang'a ndoka Murang'a arĩ na ngiri igana Nĩuma Naroko rĩu ningĩ nĩwoka Murang'a. Oka na 150. Wĩna mbia rĩu? No ngombithie bũrũri mbeca. Mbeca icio rĩ itianinire wiki no ndagũra gathimũ gatati. Kamchari kambĩrĩria kũnichati Mombatha. Jehova. Facebook. Ahe date. Waharũrũka? Ndigũteithia tere ya kũroga Wanjikũ. Nĩngũikĩrio 10,000 cia bĩa. Nĩ ũkũrĩa kana nĩ ũgũthiĩ? Ndiĩ bĩa ndirĩ ndarĩa. Ndathiaga ngakua. Icio ũranjĩtĩra rĩ ndũngĩnjĩta wĩ mũhuko mũtheri. Oh, kĩngagĩre. Ũkamenya nĩ ũkũgĩra. No mbere ĩyo ndĩ Kiambu rĩ gwĩ kũndũ ndathiĩte tũgathiĩ na mũndũ twathiĩ na mũndũ kwa kũndũ ndathiĩte ngakorwo nginya commercial sex worker kwĩ kũndũ ndathiĩte na ũngĩkona mũndũ ũrora ma ndũkanamũtuĩre mũndũ okaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi tũgathiĩ na mũndũ na twagaire ngĩti ya kwa ngui twagera ngĩti ya kwa ngui rĩ kũrĩa gated community twagaire ya mũgũnda rĩ mũndũ wakwa tũgĩkenia akĩnyitwo nĩ kĩbaba ngĩmũharĩkia mũrengeti ngiumĩria ihenya ngui yakũgire ĩkĩingĩria mũting'oe nyina ndaiguire ũria ĩyo nĩ ngoma ndaumire nguĩte nguo ciakwa nyambatĩire karĩma ngĩona nduthi yũkĩte ngĩona gathaka ke hau ndũgũcoka na kĩhuta atĩ gathaka-inĩ kũingĩra nĩ thabai-inĩ na thabai-inĩ ũyũ rĩ nĩ tũgwĩkenetie hanini ĩtindoge barabara gatuthi nako nĩ gokĩte mũndũ wa nduthi onire kabore magũrũ atigire nduthi akiuga oi mami kai gwĩ kũngĩ ndonaga ruo Gwĩ kũngĩ ndaumithagio puthu. Gũtarĩ ona kĩndũ. Ndacirutaga riko-inĩ. Koguo rĩu hĩndĩ ĩno mũndũ ũyũ nĩ anjikĩria 10,000. Ndarũka Mombatha rĩ, ndathire ngĩmũndunga. Ndamũndunga rĩ. Kũmũndunga rĩu kũmũspikĩra. Ngĩkua 300,000. What? Ngĩcoka Murang'a. Ĩni. Ndacoka Murang'a rĩ, tũbeca twakwa ndapepea. Former president rĩ, ndambĩrĩria kũnyua njohi cia raithi, ndanyuaga gacoi getagwo kana, na gakinyaga nda gakagimara. Ũkwanĩrĩra. Na kangĩ getagwo Maathai. Rĩu hakuhĩ kũrikaba tondũ ndona ndagĩka ciakwa itigarĩte rĩu ĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndanina mbia. Former president auga njohi ciothe ininwo. Kwahingũrwo, twambĩrĩria kũnyitwo nĩ withdraw, former governor ahingũra rehab Ihura. County commissioner etana mũcemanio marĩ na cibũ. Ndatahirie mai na mũkebe ngĩthiĩ mũcemanio ũrĩa ndĩ matawa ũru. Wa maki, watahia maki. Ngĩthiĩ ngĩmoria mũnatukataza pombe tukunywe uji. Ngĩthiĩ kũnyitwo ngĩmanyuguta mũcemanio ũkĩharagana. Mũcemanio ũharagana rĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo Sergeant Kimencho rĩ, ũyũ my director rĩ, arĩ hau. Na ageithie Kĩmena mũtumia wake, no ndiĩ ndĩramũgeithia. Rĩu nĩoka gwatuĩka ĩno nĩndanyitĩtwo nginya jaji akeraga prosecutor, can you find another way of assisting this lady? Rĩu nĩ ũnyitirwo mũno. Tondũ nĩ anyitirwo mũno ũyũ. Probation manjohire makĩnoga. Na anyitagĩrwo ũrebi. Ndanyitĩrwo ici ngathi ngaruta ground ngarekio. Niĩ ndanauga nginya mami nĩ mũgũrũki. Na ndarĩ ahika. Na ndaigua guka witũ na ĩtoinĩ mũno gwa kanyua. Wa? Na ngĩigua tũikaraga majengo nyũmba cia ũkombora. So rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, sergeant nĩguo oka. Oka gwitũ akĩũria wapi na Kĩndumbe. Ngĩmũria kwa nini sister yakwa ngaramuonereria ũguo. Ngĩmũria unataka nini? Kĩnja ndahingũrire kĩrabu kangĩmaina ndaigua we nginya haro no ĩkũhũra andũ. Ngĩmũra hau ndĩ mbere. Akĩnja rĩu rĩ, ndĩrenda tũthiĩ wone kana nĩ ũkũruta wĩra wĩ manager. Ngĩmwĩra sawa. Ngĩmwĩra reke njũke. Ngĩmwĩra ngue nguo. Kĩnja tiga gũkua nguo wona nĩ kwaga nĩ gũcoka. Nĩ acoreirwo wega ũrĩa ingĩgĩrwo. Ndakinya nyũmba ngĩoya tũbangi twakwa, irio ciakwa, ngĩgũtha mbaika-inĩ rĩu ndaugaga ũyũ ngũtua mwega mĩeri ĩrĩ. Mweri wa gatatũ nĩ riboti ĩkamũkora. Rĩu niĩ twakinyia handũ kĩrabu-inĩ akĩnengere mbeca akĩnjĩra kana nĩ ũkwenda gũthiĩ kũgũra kĩndũ. Niĩ ndathire ngĩkĩgũra kakeici. Na menyete kũnyua 50 ndagũra 250, 250 ndaigĩra mũhuko. Ĩyo nĩ ya gũthiĩ gwetha mabangi mbere. Anjĩra nyingĩre Ihura stadium na niĩ ndiũĩ. Anjĩra reke thiĩ njũke ĩĩ. Arĩ na thuti. Athiĩ oka okire na full uniform ngĩmũria ko ũrenda kũnjoha kĩra nĩ hakiri icio ciaku ũroha. Aitĩrĩire njohi ĩrĩa gĩkombe-inĩ. Kwanza nĩ ndanyua njohi njigĩte magũrũ ũguo. Wewe, ndarĩ we. Manager. Ngahũra sweep ngaiga thĩ manager. Oki akĩmĩitĩrĩria gĩtĩ akĩhũra kĩbiriti ĩkiuma mwaki wa mburu. Rĩu nĩho ndatunyĩirwo indo ciakwa ndarĩrire nĩ ũndũ aita njohi. Ndamwĩra ndũngĩreka ndĩmĩite nja nda. Kĩnja ndũkwĩyũraga. Rĩu hau nĩho ndokire nonsense ngĩrehabilitatwo. Na kũrehabilitatwo gwakwa ndambĩrĩirie withdrawals. Nĩ ndambia kũrĩo nĩ kĩongo, ndambia kũgũa kũu. Rĩu magũtwara kũ? Murang'a General Hospital. Ndakoma thikũ 5 ngĩkĩrwo ndawa ĩtagwo Pabrines. Pabrines nĩ rĩrĩ ũngĩtigithio njohi no nginya wambie ndawa, ũngĩaga ndawa nĩ ũkuaga. Yes, nĩ ũgũthiĩ. So rĩu rĩ wĩkĩragwo gacuba kamwe rũcinĩ kangĩ hwainĩ na kaumaga 1,200 ka rũcinĩ na wĩkĩrwo dextrose wekĩra tondũ wekĩragwo maĩ-inĩ ũgekĩrwo. Abu nonsense ona ũndũ ndĩrekĩrwo rĩ, maĩ mau matingĩkĩrĩkĩra gũkũ. Gũkũ nĩ ndethecire mĩkiha ndĩonekaga, mĩkiha yakwa yonekaga gũkũ. Ũretherwo rĩu gũkũ? Ndekĩrwo thikũ 5 rũcinĩ na hwainĩ. Ndacoka ningĩ ndanyitwo nĩ withdrawal nĩ ũndũ wa heroin. Ndamunyaga njuĩrĩ nĩ mũndũ wa niĩ ndahũragwo mbara na ndingĩigua. Nerves nĩ ikuĩte. Na magego maya nĩ magwĩkĩrwo ndagũtha igego rĩkamunyũka niĩ ndiraigua ruo. Ndekora ndĩ Ndwarĩ kĩng'uru. magego? Aca ndekora ndĩ kĩng'uru. Koguo nĩ ndokire ngĩtwarwo Kenyatta na former governor Mwangi wa Iria Ngai amũrathimage. Ona koko nĩ ekagĩrio mahiga. We ndũngĩoya rĩaku ũikie. Ndingĩoya rĩakwa njikie. Mũndũ nĩ arĩ wega na ũru. Tiga nĩwe ndingĩrĩ muoyo. Nonsense ndĩratarire arata akwa ndĩrona matigarĩte ana. Atwanyuaga Arĩa nao. mwanyuaga nao. Ũmwe na ciana 8. Ũrĩa ũngĩ ndarĩ magego. Ũrĩa ũngĩ aigĩtwo nĩ Matirĩ mauma. Ũrĩa mathirire. Aca matirĩ mauma mahota kuma ũnyui-inĩ wa njohi. Ũrĩa ũngĩ aikaraga na kamwana kanini. Ũrĩa ũngĩ ndamenyaga mbere kana thutha. Ĩrĩa yoka na ĩteo. Wa mũico athikirwo Friday arata akwa. Acio angĩ kũrĩ ngeretie gũtwara rehabilitation. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokire ndambĩrĩria withdrawal ningĩ ya heroin rĩ, ndatwarirwo Kenyatta kũu nakuo ndekĩragwo methadone nĩ ũndũ wa heroin. So my recovery ndekĩra rehab mĩeri 6 na Kimencho bado rĩu ndauma rĩ. Na nĩwe ũrarũgamĩrĩra maũndũ ma mothe na county Nĩ governor, nĩ wa governor, Murang'a rĩu. Nĩ governor we arĩ mwena wa security arĩ mũthigari, ona rĩu no mũthigari kwa vigilance. Ndauma rĩ, gwĩ kĩndũ twĩtaga exit plan, na andũ aingĩ nĩ matwaraga andũ ao rehabilitation center na matiroraga. Na ndatwarwo, nĩ ndatwarirwo cukuru, nĩ gũkoragwo na follow up. Yes. No nginya ũbuate after care, no nginya ũthiĩ. Ta rĩu niĩ ndathiaga clinic ward 9, nĩ ndathondekwo maũndũ ma mental nonsense. Nĩ ngoretwo nginya ngĩgwa, BP yakwa ĩkahaica, ngathiĩ kũrorwo ngoneka na ngoro cells imwe nĩ ciakuire, koguo marahũthĩrĩte another way. Ngwĩciria ona ngĩikara na hakuhĩ nawe no igua ngĩhũma. You can imagine, from 2015 nginya rĩu no ngorwo ngĩnyua ndawa very costly. O cia ku reverse mathĩna marĩa Mathĩna marĩa. Njawa ici na njohi yekire stages mwĩrĩ. Icio ũguo iraingĩra rĩ, ĩgakauma nĩ kona thĩna. Ibuku-inĩ rĩu rĩrĩ nginya na phases of recovery. Oh yes. Ena nginya phases of recovery, ena nginya phases of chemical dependency. So rĩu nonsense, nĩ ndathire, ndauma rĩ, ndatwarirwo Gaitega Polytechnic. Principal ũrĩa warĩ kũu rĩ, nĩwe wa notice that there is something in me, tondũ mwaka ngambĩrĩria kwarĩria arĩa angĩ. Arabu niĩ ndonaga kanitha ngora, no niĩ ndaiguire ũhoro wa kanitha hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndoka nginya ndauma kũrĩa ndaikaraga gwitũ mũciĩ, nĩ twarĩ na nyũmba. Ndaumire mweri 10 December, sister akwa mekĩrĩte party. Rĩu ndonaga gacohi, ndaigua kamũng'aro, na ndĩrathĩina mĩeri 6, ndaigua bangi ĩkĩnunga. Ndacokire kũrĩha, tugaga God grant me the serenity Oh, to accept the to things I cannot accept the change. things that Aya tio macenjia nĩ niĩ courage to change the things I can. Hĩndĩ mũthikĩrĩrie kana we ũrahũthĩra, ũgetĩkĩra atĩ ti mũcinga ũroerwo nĩgetha ũnyue, nĩwe watua matua ma kuoya, no ũka ũgatuĩka mũrimũ, na nĩ mũrimũ ũtahonagwo. So rĩu nĩ principal ũcio nĩwe wamenyire, akĩnjaka ũtangĩthoma kĩmenyo na mũtumia wake, ningĩ manjokia secondary. Nĩmagũcokia. 2016 ndambĩrĩria gũthoma. Wathoma rĩu. Kĩmwana gĩakwa kĩarĩ mbere yakwa na nĩ kĩo kĩanyonagia assignment. Kĩrĩa ndendaga alliance ndamekire juu chini, nda achieve. Ngĩcoka ngĩthomera counseling. Na nĩ ndamenya andũ a SMEC nĩ manjĩroreire mũno. Mama boys arĩ o haha no araririkana, manjĩtaga tata kana mama boys, tondũ andũ aingĩ makĩnjũĩ tata wa Karitũ. Koguo hĩndĩ ĩyo tuoka rĩ, twambĩrĩria na sergeant gũthiĩ ũka tũkĩaragĩria andũ 2019, nĩguo tuoka twahingũra rehabilitation center. No twambĩte kũhingũra ofici taũni, kaofici karĩ kanini, tũgĩthiũrũrũkaga. 2019 nĩguo twoka twahingũra rehabilitation, na twambia gũthiĩ na mbere, twoka tũkoyaga andũ, twoka tũkoyaga andũ. Twĩna andũ tũtwarĩte mũrĩmo, kwĩna angĩ tũtwarĩte Marikavĩte. Ya, twĩna angĩ tũtwarĩte technical NIBS, Kĩharũ, kũrĩa kũngĩ. Twĩna mwanake wekire ũhiki Saturday ũretwo Kahũni. Twawonire. Kahũni onake araumĩte SMEC bado no mai, na ũcio nake arĩ depression ũikaraga. Bata nĩ kũmenya kĩrĩa gĩatũmire. Twĩna Karitũ, Karitũ nĩ mekũmũĩ Karitũ, ngĩrĩo nake rĩu enda kũmenya nĩ njĩtagwo tata, ndĩ tata wa Karitũ na ndĩ mother to many, ona manjĩtaga mama boys. Koguo nĩ ngoretwo ndĩ na wendo wa ikara nao. Nonsense ũrĩa twĩkaga rĩ, gwĩ kĩndũ twĩtaga DABDA, DABDA. Mũndũ akoragwo in denial na ndetĩkagia, tondũ harĩ mĩrimũ ĩyo akorwo we ndũhutĩtio. Mũndũ ũrĩa infected ndonaga mũno, nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ahutĩtio, nĩ mũndũ ũrĩa affected. Nĩwe Ta rĩu wonaga mũno. Ta rĩu we wĩ affected, tondũ thaa ici rĩ, nĩ ndona ũkiuga nĩ mweri wa kũrora men with, mental health. With mental health. But for now rĩu nginya atumia nĩ mahutĩtio mũno mũno mũno, nĩ arĩa mateyumagĩria. Koguo we wĩ affected tondũ nĩ ũrarĩra rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. A ĩkorwo ĩrĩ anger management, mũndũ ũcio nĩ akorwo na marakara maingĩ mũno, ndendaga kũgweterwo ũhoro ũcio. B nĩ akorwo na blaming, nĩ ethaga kĩũndũ angiuga, mwanjĩkire ũũ, mwanjĩkire ũũ, mwanjĩkire ũũ. D nĩ akorwo na kĩndũ tũtaga depression. Depression ĩ nĩ atuĩka depressed nĩ ũndũ wa maũndũ, tondũ nĩ blame andũ othe, nĩ endia indo ciothe cia nyũmba, nĩ Mũciĩ nĩ abutwo moya, wora. Nĩ mũciĩ nĩ wora, marital problem nĩ ambĩrĩria rĩ, gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ithuĩ woka tũgũbundithagia kĩndũ gĩtagwo acceptance. Tũroraga kuma Wĩtĩkĩre. Gũciarwo, kũrerwo, gũka gũka. Niĩ rĩngĩ andũ mambũrĩmaga njohi yakwa, no matiamenyaga thĩna wokĩire oro Haha, harĩa aciari mambia kũmenana. Baba witũ nĩ okage mũrĩu, ndararia na kũ barabara, no akinya ngĩti-inĩ akauga ndĩna thayũ automatic, oka karuta mbara, mami akarara irigo-inĩ. Rũcinĩ mami agacoka akambĩrĩria kũhata nyũmba. Na rĩu nĩ ngwenda ũcoke, tondũ tũtirĩkĩtie, tondũ nĩ rũgano rwaku nĩ rũraihu na ndũ na andũ aingĩ mũno tũngĩteithia. No nĩ nyende mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, angĩkũnyita atĩa? Na ũhe kĩrĩko nĩ ũgacoka. Tũrĩ gĩathĩ haha. Nancy, nĩ ngacoka. Nĩ ũgũcoka nĩgetha rĩrĩ I assure you. Tũrore maũndũ mau from experience ũguo. Maundu mau mothe symptoms, maundu mau mothe. Symptoms ndo nginya twarie tondu miaka 15 eroka nonsense witũ rĩ. Na wĩke research wone rĩ. Thiĩ mĩciĩ mĩingĩ ũrakora kaburi ya mũthuri nĩ akuire tondũ ndaraiguo, nĩ aigirwo kando. Ĩngĩ nĩ ya mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini. Tũhe namba nĩ ũgũcoka. 0712 another 12 89 89. 0712 another 12 89 89. Ndĩna ibuku rĩ haha thondekete nga compile notes. Notes icio nĩ ihotaga gũteithia andũ, nĩ thiaga makanitha-inĩ, nĩ thiaga macukuru-inĩ, na ũrĩa twĩkaga nĩ twĩkaga wĩra wa counseling, nĩ twĩkaga mentorship, nĩ twĩkaga empowerment. Ũngĩnjĩta nĩ ngũka, twĩna rehabilitation twĩ harĩa Kongo-inĩ, ũngĩrigwo kuga atĩ Murang'a town, ũngĩkinya Murang'a town rĩ, kana handũ hetagwo Mũkũyũ rĩ, nĩ mũĩ mũini ũrĩa wĩtagwo Joyce wa Mama. Yes. Itũra-inĩ rĩao nĩrĩo tumĩte. Rĩu ũngiuga itũra rĩa Kongo-inĩ, ũngĩenda kũririkana rĩ, uga itũra rĩa Joyce wa Mama. Nĩ ingĩenda gũtambũra my director, Sergeant Kimencho, na mũtumia wake Mrs. Kimencho, Cynthia our psychologist, arimũ arĩa tũraruta wĩra na othe, akina John, arĩa othe tũraruta wĩra na security team yothe, andũ a rikwa njerũ othe nĩndamũgeithia, na our clients arĩa manyandĩkĩte wĩra. Twambĩrĩirie na chairman wao. So nĩ ndakena mũno mũno, Ngai wa mũrathime. Nĩ ngũcoka. Nĩ ũgũcoka. Nĩ ngatho mũno nĩ kũndĩtĩrithĩria ũguo na gũtũhe rũgano kwa nĩ njũĩ nĩ rũgano rwa ruo no nĩ watũhe na njĩra hũthũ, na nĩ ngatho mũno, nĩ njũĩ nĩ rũgũteithia mũndũ ũmwe kana ũngĩ handũ harĩa hangĩ. Na mwĩroreri wa Kameme TV rĩu nĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Faith. Tũtirĩkĩtie by the way tondũ he maũndũ maingĩ mũno mũno, ithaa rĩmwe ti rĩiganu, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũnyitanĩire na ithuĩ. John Giggs akona kiga flyover is my former base Kibuyu area, say hi to that wonderful lady. Mũndũ gwĩtwo Skizo nake ngamuona akaiga eko muno makiria, akauga what a story and there is hope, asante sana. Kuna tambe tuikire tukunde tumae tondu na ndagitari Karo Mwai egũkũ nake turunge ciĩgie mĩrimũ kana mathĩna ma arũme tondu mweri ũyũ nĩ tũkwenda kũrora arũme mũno makĩria nĩgetha tũmenye mathĩna mao namo makĩrĩ ha. Koguo ndũkae kũnyeganyera mũtambo, cokire thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. One day, you will eat, walk, and talk like royalty. I need you to wake up. Uko aware this is not a game? Make it happen. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe? Kama mbaya, mbaya. An eye for an eye. What is your family involved in? Go close to take control over the Hudson Empire. We ni mnoma sana. You are living proof that we can control so much. And when we like what we see, we go for it. What are you doing?